Riu no wajia kumenyeka. Haya wajia kumenyeka ri. Riu no wajia agwitwo. Andu ni mamenyaga niwe bara-ini ni wamenyeka ka niwe kichwa ndogo. Ndathi handu ndaita ri. Andu makamenya niwe. Kichwa ndogo. Hindi yo wegwo wajia kumenyeka uguo wajia kugwetagwetwo ni andu uguo wamenya niwe kichwa ndogo ri. Ni wonaga tari we brother ya Jesu. Aja. Ndwaiguaga. Kamwitio keho kaumiraga. We igua. Na nduri mutungu. No kuhindu rari mutungu nda. Niki urekire? Ni ani rai na typhoid. Ni wanjira ku rai na typhoid. Typhoid ni njuru. Nima typhoid andu nimekonda maria miru ya typhoid. Urari na mbere ari na nda. No riu no riu ni raneka nduri. Ino nduri na nda. Na kindu hina kio ni ngongo. Typhoid we tatiga uthaka na murimu nduri njamba. Murimu nduri njamba. Ora cokerie Ngai gatho na honia typhoid iyo. Na andu maroga horo wa typhoid. Murori ohonaga horo wa typhoid. Typhoid ti murimu wa guthaka. Ukigwa no wacemo ni typhoid. Guthuka hau uheo ndawa iria ciagire ni marigitari. Na niguo kwanja mathibitari ndawa ciria cina raithi. Ucoke wajie kuga ni kuni urari onenda na wari onenda ehe ukameria ndawa cia ruo na ringi kana ukauga ni minyo ona typhoid yo menye no tugunyu na tugunyu tu twa typhoid ungia gututhondeka tene tutunguhaga na tugatuika twa cuma kagunyu ga cuma kana kagunyu ga plastic gatingika undu riu no andu maingirire nda na mathanwa